githire oguo ngero no ke ora makobi ari gori gitari kira kija endera yokirangia tomokawaine tugesiria diamenyaga ne watunaga mami imagine eriwa kayana tawale tubena ikwalia mono maina chimino nyorekanyama ate nike ngia sokero gebuko kiu ekau I'm telling you. Oh yes. Ro maina jimiro boro. Ro macokio riu. Yes. Ni hari part 1 na yako mwangi muno. No riu macokio ni mumani bambaga muno. Tondu muhigi uyu enda kona chills. Yes. Amara atiga gugithagia atanga no ahuragirwo we mwatunya na gacukura na imagine mundu akwirite ugu I'm telling you, and I told you that simps will always die. Of course. Whether it is hot or cold. Yeah. I'm telling you. Yeah, and simps will always see dust, whether it is raining. Yes. Yeah. Or it is Rio Aquara. Ona kogeara. Yes. You will always die. Yeah, I'm telling you. Those are form of simping. Datika wajira heka udaigwa wajira haha. Dona to ejetu oi. Leo kugete ate he undu kujirite. Kau andu acio marega misara. Ate kugete ate ya. Acio akiria mareto SRC. Watu si wajinga bwana. Sa. Tondu ariri. Tutigukorwo hu tumenya kana kurega mwarega tondu hatiri andu to confirm. Enigua. Yes. Kana kurega. Ndaigua ati MP sitting ri. Yes, sitting allowance. Yes. Negiri mugwanja na 500. What happened in atiriri? Yes. Since 2012. Nigwe kindu twitaga I think itagwo a Public Finance Management Act ya 2012. Yes. Yau kauga atiriri. Mishara ya aruti wira a muingiri. Thini mishara ya gukorwo kindu twitaga 35% ya mbeca iria bururi wekaga atia onyitaga urogotaga. Yes. 35%. But as we are speaking ndiraigwete ona mwana uria witu witagwo Mutha nerigite kwaria by the way moto makonainie na kindu gitagwo mishara na akiuga gatagatika aruti 900 aria me thina wa national government na county governments. Yes. Makuaga rugicunje gia kindu ta 47%. Yes. Ya mbeca iria irogotagwo sigoti cie mishara riu wanyita. Yes. Koguo acio ne andu 900 tugacoka tugatigerio 53%. Yes. Wanyita 53% ino ri niyo turerwa atiriri andu milioni 54 magayane nagwa 900 andu 900. You see why maundu mangino wega commander neguo turario horo wa andu 900 makua 47% tondu mishara yoka around 1.1 trillion. Yes. Kenya shillings per year. Andu acio 900. Andu acio 900 na wega kuturore maundu ina uria magwo kukirorwo. Yes. Andu acio 900 ri marakua 47% ya mbeca iria irarogotwo ni thirikari. Neguo tugacoka andu milioni 54 ri magatigerio 53%. tugayane 53% ino yatigara ya mbeca iria ciothe ciarogotwo ri umenye nicio development nicio mathibitari nicio ciana guthoma nicio mavara nicio mithako nicio maundu mothe riu icinge ni makua koguo ri matutigeria 53%. Na kithindo kuona handu hau hatire na uigananu onaki handu hau ti hega hatire na uigananu onaki. Na ngwicio horo by the way ni horo ona ingekiuga na thirikari na abunge tondu ni nyonete andu aingi muno na makiaria mawoete na ni tondu wa uprising ire rakiri kuo ri ni mawoete na SRC nayo ri andu ra mamitongoragia ri ana mena kanyama ona ni mekwenda mageithio ti mageithio ni mekwenda riri ona ori ni mekwenda
mecokaniririe na meite kamucemanio meyurie atiriri in fact no korogwo niguo watho ugite ri maundu matagu gutinda magitonya thiini wa public domain tondu wariri turacokirie kindu gitagwo finance bill na kuratuika atiri na president araiga wega atiriri riu no nginya hakinya ihinda ria kunyihanyihia maundu mamwe na gwi kundu kuingi uraigua marerwo matinie na 15% their expenditure kindu kia muthemba ta ucio angi ni 10 angi ni 20 kindu kia muthemba ta ucio no riu ucokete ugatuika ati maundu mangi ni mekwenda marorwo kuria maumaga tondu bururi uyu no korwo he gakoma gakorwo ge set handu gacindwe gakoragwo ke handu set handu gatovekagirwo gaikara gagakira gakona aca andu ni mahurwo cindano pi ito yuri atiriri mundu agokira thutha maundu macio mothe na kuga ati ona bunge aitu na kuga ati maraikara maisha extravagant na uria maikaraga magituonagia mahana ati riu thaa ici riu ninge SRC kigate ni hari na mkataba wa kuongererwo mishara ati wikinyeria Julai na umenye Julai ni rahitukire koguo tiari mari horo wa muico uyu uhoro muthiru makoro riu mena mishara yongereirwo uhoro ucio ni ndona ni uregetwo muno ni uregetwo nginya ni treasury yo yenyewe ona andu nguthomete ndona ona nginya president we mwene ni andikeire kindu gitagwo treasury nigetha ma review gazeti notice yo ya SRC na kono ni ona mbere ya maundu macio mothe ri ni no ingiamba gwita munene ucio ndimurie uranjikia rungu rwa bathi niki tondu riu ri maundu maria maratuma a Kenya mamwe manegeneri ni maya na muthenya wa umuthi by the way for the first time ni ndathikiriria Senate something is happening in Kenya. Something is happening. There is a change. There a change ho. Ndathikiriria Senate na dinetikia andu acio no aria njui. Aaron Cheriot. Aria mehura githuri. Akarware. Maundu maria ndaigua makiaria andu acio ri. Na mundu witagwo Mohamed Agauri. Muria ndaigua andu acio makiaria na bunge njiguite makiaria ri. There is a change of heart. Itangikorwo hihi ni cosmetic. Riu ni ho ndiretigera riu. Ndigakorwo ni cosmetic. Tukwa ni maguta turahakwo. No riu we are watching them. That's the thing. That's the thing. Ati gazette notice you know ona tiari treasury yenye even the president is acting on it. Akauga atiriri he tutire handu hega riu na ni turaririe na turera na tondu wa finance bill uria ikaire na ni racokirio ri tutire na kigina koguo ri tarorai ha turerwo ati ni tukuongerwo mishara uhoro ucio wambe uigwo kehe wambe uigwo kehe ri wambe utigana na guhinda ri andu guikara within their means tondu riu ri tutiambiriria gukomba mbia nigetha twambiririe kuri andu a mishara no nyambe nguririkanie o hau ringi ati 47% uhoro ucio ndaiguita ndawigure na mutha akiuga 47% uthia hari andu 900 nio makuaga mbia icio 1.1 trillion. Can you imagine? No gitowero ndigweciria hihi hau ukinyite gutangikorwo hihi kwina undu noria ngui wega na tondu ni ndigikuika kahinda tukoretwo na ndirona handu uri wakorwo ucemanitie na milioni hamwe gwenyitanite ohetwo rehagwo na gakiro kanyamu kana ga CBK tunyamu tu tuhetwo gwo na menyamu iyo ugathukio uguo kaigua mbeca icio ko cigana atia yes ndi ndaze mani nayo no gukuma TV ni ukimionete ndimione gukuma TV ni magazine no handu ngithukia ugi atiriri na kanyamu kau ri ni karitu na ndikawikiro unyite uigwe ati oni milioni imwe ungitara ciuka 10 ri icio ke 10 tuhumba tou na muthoria nae ndo ndirakwariria Tony tu utare tuhumba tou oguo ri to 10 ri icio cietagwo milioni 10 ni milioni 10 unginyita tou ngiri urithania na ngiri ingi iyo itagwo trilioni niguo endi kana ra understand mathabu kana ndagute no njukite oro wega ndi raini-ini wega biu ndo kuona onyita tou tari unginyita tou ngiri ukothiete uguo tukaigeo ni bilioni anyita niguo kambiririe 1 2 ugathie bilioni 900
ugathie bilioni 989 nigetha uke trilioni niguo ugacoka riu ningi wongerere 0.1 ni kuga another 100 billion icio ithiaga hari andu 900 icio ni mbeca by the way muthoni ingeigwa haha mbeca icio ndu mutingikuwa na family yanyu manyitanite nginya base ora mangikana ciondo la marera tip rokinya muke na itura rianyu na riu ringi mwita sifu akoro eo na ndio murangu ria atumia magua na nyamikwa oekerirwo ugakura no mugire na itura rianyu na riu ringi that's the money that we are talking about ni bia nyingi taki igithie hari andu 900 koguo no ihinda by the way ona to kurega kuongererwo mishara no ihinda ria president na thirikari yake guka nigetha tondu ni hari act yugite mishara ikorwo 35% uria ingicokio yuke 35% niguo twambe tweherie maundu maria mekuo especially allowances icio ni ciehere ni iriaga mbia muno piu ati mubunge athie aika na ni wira wake 7,500 aikara taiuria noriga gwati no okire na mawatho maya mundu we na musala ucoke umumbire allowance for what ni ndaigua speaker nicio ciamakia atiriri ni ukomaka ona ndumakite kirindi tikia 25,000 atiriri wakigwa ngari ni ciekiragwo tariu ndaigua Sifuna akiuga yake kanyamukare gakuhitukira guku gwitagwo ki expressway karathoma 377 gakuhitukara kuhituka guku aigona ngitura hitukagira hau icio itigathira 3,000 no maundu macio no magi gukororwo tondu in fact bia iria nyingi thiini wa bururi wa Kenya ithiaga thiini wa kindu gitagwo recurrent expenditure ko ni kuithiaga by the way tukaga mbeca cia development na nikio rona riu tukihihinywo tuhihinyitwo no korwo tari utanjira atiri ngari te werekirwo 377 iri dress iria hii ni ahuthirite 23 yari na mana that's my thinking 23 already ni ahuthirite dress iria igugituikania ku tondu kaingi na kaingi ndigugiciria ni akigera guku thi agera ku iguru geciria ni rite 23 na gukihiuka gu ni ukoraga ni between 500 na 1000 kuhiuka ngani 300 na 1000 kuhiuka we expressway ngagiciria ni akirite 23 koguo no ko yekiritwo mana na ti yake tu e wika ni urari horo wa andu angi metagwo ma speaker na ari angi na ma chief whip na majority ama civil servant aria me kou ni mekerirwo ngari icio cio ni njikira kiria nyamu icio ti maguta ni ki kai mundu ukoragwo hana eriri nyamu getagwo ndiuka getagwo ETC wanyita ukigera kiria ri ukigera expressway it is either two way no ikirwo kanyamu kau getagwo electronic ugekiraga mbia wagekira mbia ri ukihituka ri we undugeraga mwena uria wandu aria mena kiveti gia kuriha kaci kana na M-Pesa kau ngari yakinya he kamera ithomaga ikaruta mbia kanyamu-ini kariku kanyamu-ini kau wanyita riu ka mundu gwitwo Sifuna ri kena 377 kau thiini kau kamacini hau thiini gekiragwo haha gicicio-ini gitoero njui ona no itekere ogerie ngari ino yaku kiria express ana muthi uguo na muthoni no muingi atiriri ukigiuka Sunday imwe uingirire haha kiria haha forest ndu ukiingira museum kana uingirire wambate haria Westland utonyere hau wanyita bie nginya murorongo umire haria murorongo muthuri wigue ona wirorere Nairobi we iguru atiriri ngari ni haha na witeithie niwe gokonia ngari mwena urongo wangi wa maica wa Nairobi ucomoke ha wirorere ku iguru guthiagwo atia ni ukuona ni kuri reni haria ugithie kuriha ni kuri andu aria metagwo kaci na M-Pesa he mwena wao acio angi mokaga makuhitukite riu icio ni iria ciena tunyamu tou riu iyo nio kuratuika ati gake ri thirikari igekirite 377 wanyita koguo maundu macio nimo magi gukororwo in fact maundu maria mareyumiria president agi gukorora muno ona kirugamagia horo ucio wa mishara kuongererwo ni tucoke riu haria twambe turore atiriri niko kou kungi mbeca irorira ni tabiuria atiriri MP na ni wira wake ni mumwandikite mukamwira ati thiaga wira o kiroko no athia ati ikarari mukamwira akarihwo ringi mbeca ingi
ararutirwo ko mbeca icio nicio turabatara cia dawa nicio turabatara cia macini cia dialysis nicio turabatara macini cia cancer gwaka mathoko na maundu maria mangi that's then iyo riu ni agukorwo na hau agire gukatonya muno ni agwa hatonya muno hau ni abatie muno tondu gutingituika ati andu 900 marathie na 43%. In fact ni 47% cia mbeca yani ya the national cake iria irogotetwo nio marathie nacio 1.1 trillion irathie na andu 900 andu na milioni 54 magatigirwo 57 ona kwa Ngai by the way kwa Ngai kwa kwenyewe gacira kau moke katwarira Ngai adjudicate ri egwikiuga ndakira ndarora ndona nie mama undu tinie ndahitukirie no anga saitani ne muzukani ma no anga muzukani ni etwo atwire ekirire uri mahitukirie ati o ati andu 900 marakua 1.1 trillion na maundu maria maingi by the onogra thini wa salary icio urore kana mbeca icio ikoragwo icio ureta allowances na nyamu iria ingi mego cietagwa impressed na iria ingi those are the things na cia mathabari icio ndicio ikuni kuobia ciuragira that's why we are losing a lot of money by the way no riu niona gikeno giakwa ni ati thirikari yo yenyewe ni irambia tukuinira hana teraigua riu thauti ya mwananchi tondu ndinetikira utuike ati kahoririe ro riria SRC makirie gaki post oguo president president yakahua ana matiko igete kamugu ithi ana mugu na igwo thi tondu riri thirikari ĩno nayo rĩ kaundu mihura mbica rimwe ngone hana riri ihana kabisa kangi ndurite nyonete handu ka kindu gitagwo riri mugwi wa kibiriti ti mugwi itagwo kando itagwo atana gikuyu kando musuma he kabisa kangi ndonete mundu acorete agacora musuma uthecereirwo handu kawaya-ini ugacoka ni urakana mwena umwe na karutambi kangi kaumite na guku thutha manyita agacoka agacora koko ka musuma oko kaumite musuma-ini kena kamugwi kanyitite kamugwi gatwarithia haria harakana katambi-ini kau nigetha gacoke karehe riu na guku rutambi-ini rwa na guku thutha riu ruta kamusuma kau gekuhia miena eri no niko kareka atia karecina niko karekia itondu mundu gukira rucini na ndi arona uria situation ihana uria guikaire bururi uria guikaire tikwegona nini akauga andu amongererwo no let me tell you I'm telling you this dispensation is okay and it is good tondu ni turambia guthika aiko ni se ni tijiguire andu makiuga ni sorry Jarang'o regania nayo Iko mabiwa ni sorry. Nyoni Jarang'o de kaiga mutiramenya uria guikaire mucoke mwana tuhurwo. I'm telling you nadu makauga atiriri ati ni jikarite na ga reflect na ngegeria kwikira kiratu kia mwananchi wa kawaida. Ucio ni Aaron Cheriot. Uri urehura githuri muthenya ugu. Yes. Koguo things are happening. Ucio na kiri president utengerete na ihenya muno. Akwira treasury. Gazeti noticio ena kawathe. Yes. Hau horo akwogera andu mizara ri. Na tutire turamenya ngia kuria bia ikuma ri. Then reke twambe tutige na ng'ano iriku. Ng'ano icio ni cia baitigano nacio. And I tend to think riu kahoro ka mizara kau ndakwira ndiu ni haria heragwo atiriri. Yes. Ndigateanĩirio wega na uria gugaciarithitie yake tanareka katinareka kauwie muciarie ho no muciarithania ni akoragire muciarie ho ezarazi ai muciarithania ni wetagwo tena githungu kiria na githo gaina acetagwo midwife Eda midwife muthuri mwanake eda midwife no okoragire kanyitwo wega agaita akahumbika rucio tangi kuongeria maundu macio aja rucio ni twario ndungi mwega no aririo ndungi mwega tondu njiguire kwerwo atiriri kwirirwo
Eto Gazette notice dated August 9, 2023 by the Salary and Remuneration Commission. No ekirito mweri uriko mwaka uriko. 2023 mweri kenda niguo yekirirwo na gwituika those salaries are going to be effective kwambiriria July 1. President iga new era review setting the remuneration and benefit of state officers in executive and national government. The Senate and the National Assembly, in the light of the withdrawal of Finance Bill 2024 and the physical constraints expected this financial year, the President say this is a time more than ever before for the executive and indeed all the arms of government to live within their means. Yes. Hau ni hega riu ndio kwiraga atiri ona arutani aria uraigaga mbeca cio cigukionekera kuu tweheria kiria tumehererie nyamu icio ri kiria icio manyamu mau masitting mau mara allowances mau tiehererie muthuri mangieherio mau au no ndikwaragia horo wa kweheria ne mabati mehererio heyo mbeca ngejo mwebia ngejo